Nigatwambie na maheshimiwa. Ino nä ndå mä rä ri kå rä må thuri tå tä te na må thuri twendete wä tagwo deputy president Kithure Kindiki. Na ndå mä rä ri nä atä rä rä gä aku nä kä ambä tie gå thä a njenga na tå gå kwä ra tå tegå kå hitha na twakwä ra å guo tondå tå kwendete andå arä a matakwendete matingä kwä ra å guo ambia gwä banga gä tä gä aku nä gä thiu Raila ndaingä raga agatuä ka namba ikå raya endaga gå tuä ka ta president endaga gå tuä ka hau a close number 2 yes number 2 hana tarä number 1 oguo nä gwekire Kalonzo Musyoka no ririkane Kalonzo Musyoka vice president agä rä two nä Mwai wa Kibaki nä getha horerie thirikari ya Mwai wa Kibaki oguo nä gwekire William Ruto hä ndä ä rä a aingä rire hä ndä ya handshake ya Uhuru Kenyatta okire akä mwä kia na nja Raila nä må ndå å rä a kana rå gano rå rä a tuä kaga atä ngamä ra erirwo ingä rie må twe tonya nginya iguku ikĩingĩria ikĩthũkia nginya kahama gaku nĩ gathũkanie mũheshimiwa Kithure Kindiki ambĩrĩria gwĩbanga na nĩ njũĩ nĩ ũĩ tondũ nawe maũndũ maya nĩ ũmoĩ Raila ndaroka gũtuĩka atĩ gũkorwo thĩ waku kana ndegũka gũthiĩ na kũu mwĩna mũcaria no tondũ yanagĩria kayo rĩ we nĩwe tũrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩna maũndũ merĩ haha tu only professor mũheshimiwa Kindiki maũndũ merĩ tu marĩa ũngĩka wa mbere ne wikare okirete biyo ta mundu tari ambition wikare tu uguo kuhorera ndukanarie tondu tha icio uguo ndukandu mwabo ni ukire muiye weterere ukirikie tamu yaku kahora kiuria ni riri tamu ya thira ugeka ati ungi tondu hena likelihood mundu uri ugoka gutuika running mate wa president William Ruto ni mundu wa Raila Odinga agiko ni meguthi na mbe na ngwataniro agikora ka kiroge agiko ni meguthi na mbe na ngwataniro eno likelihood ni ati mundu uri ugoka gukorwa githi na mbere ru gite-ini kiu giaku ni mundu wa Raila Odinga niko kwetwo gukirwe tondu ta Gladys Wanga ni we ni ukirikie tamu yaku kahora tondu ndirona undu ungi ucio ni undu wa mbere wa keri undu uri ungika ni gwitikira uma ndi mundu etikagira uma ona andu aria maikaraga kihiko-ini mundu akiuga kihiko giki no mwaga kirute wira ni undu wa ciana ni undu wa property tugite kihiko giki ndikuma mucio ni wakwa mucio uyu ndikiumanie guku he hindi kinyaga ukona reality ukeira ma tondu ndungitura wihenetie he hindi mundu akinyaga akambia kwe ni maningire ndie wikara kihiko-ini giki no riu kihiko giki ni githiru wahota gukinya handu wire mawambiririe kwibanga ndadakwira only those two options we nice igire tu either ogekire ki na ndukanarie na ndukoneke we ogagituika mundu wa gugitũmwo hapa pale kana wambie kwira mariri kana ne gwatuikaga ati nyagayo ni ingiona githaka gikihia ati yathikaga mutwe muthanga-ine otho bacikĩũkĩro tiguo no gwatuikaga ati nyagayo na githaka gikihia yathikaga mutwe icirĩtie ati tondu riu ni yathika mutwe ndirona mwaki ndikoya mutwe na mutwe ucio ndukoya ndathika mutwe riu ati riu ni ndona gwati uga ndathika mutwe riu ndikoya yahiaga ithikite mutwe o muthanga-ine goto so na twarekia tutira no kwaria ma no kwaria no ndeto no karugano haya twere